Shokari gado cia mwanya muthenya uyu wa 23 wa mweri wa Mugaa kana mweri wa Januari mwaka wa 2025 tukumenyithie maria mothe mahanikite kuma ituri ciothe cia bururi wa Kenya na nginya kungi thiini wa thi. Liz Wangari no twina ke hwaini uyu ari mumemerekia witu no thiomirwo tauri na njira ciiko yetago muriki wa mucoki twajiriri na riboti kuma kaunti-ini ya Kiambu negotuthukire gicajama ngurunga-ini cia Kimonyo mwena wa Gatundu ya mahuro hindi iria maabitha a ugitiri mahamurithirie ahoi aria mahoyagira thiini wa ngurunga ici. Ikinya riri tacukitio thutha wa Beth Muthoni gukwira thiini wa ngurunga icio muthi wa Juma. Ahoi acio majirie kwaria na thiomi na kuga ati thirikari no nginya itungio ihera amu ikioya wathani kou nikuo mamihoeire. Mwandĩkĩtwo wa mohoro ũgĩtwo Werũ wa Mwangi nĩoneire gĩcanjama gĩkĩ gĩkĩhanĩka na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa gĩatinda ngurunga-inĩ cia Kimonyo Gatundu ya mũhuro hĩndĩ ĩrĩa maabitha a ũgitĩri mekuhamurithagia ahoi Ngai arĩa mokaga mahoya ma kwĩhinga ngurunga-inĩ ici thutha wa Beth Muthoni ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ gũkuĩra ngurunga-inĩ ici mũthĩ wa Juma na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Ngĩrĩra baba igũrũ rĩgiĩ nyũmba ĩno. Ngori hai baba nyũmba ĩno yahingwo rĩ tũrĩ thaitha tũrĩ kũrĩragĩra kũ na rĩu tondũ kĩci ĩno ti andũ arĩa me ngurunga rĩ nyũmba ĩno rĩ kĩci ĩno rĩ nĩ tũngĩhoya ũrĩa concerned na makiria ikinyire president na munini wake twende kumenya atiriri kesi eno ri kana yumanite na kuri Ngai. Kuhamurithio kwa ahoya ya kuma ngurunga-inĩ ici iria cirĩ nduma-ndumanu gutumurite gĩcanjama gatagatĩ kao na maabitha a ũgitĩri o ta kĩa hĩndĩ ya mũnabii Elijah makĩng'ethanĩra na ngai cia Baali kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli. Munini wa County Commissioner Gatundu ya mũhuro Rose Chege akiuga ati matacukiti ikinya riri ni undu wa ugitiri wa Akristiano aria mekinyagia mwena uyu na kugitira gutikagie na mutino ungi. Hata sisi ni waobaji, hata sisi ni wa Kristo na tunaomba kila wakati, lakini ikiwa pahali tunaenda kuombea ni mahali hatari, ni lazima sasa na sisi serikali ijitokeze imuokoe yule Mkristo ambaye anaomba. Nioete hida riu gutheria kiria kiarire Beth Muthoni riri family yake ithiite na mbere na kuhinyiriria kihoto giake makiuga ati ni kuragwo oragirwo. Huku tukiendelea bado uchunguzi unaendelea, isipokuwa jana upasuaji ulifanyika na ripoti ya kifo ikatolewa na ikatuambia kwamba yule mama alianguka, aliteleza na akaanguka kule chini, akagongwa na mawe, akapasuka kichwa mpaka mwishowe akapoteza maisha yake. Ngero wagarirwo na gero ona kudragwo ni aduragitwo nigetha haria kianda aikio hau na hote kugererwo. Koguo ndirona ona arikia guikio kuria thi ndakuire he mundu amurumireire na kiambĩrĩria kumudrag na tondu ikurie ndawa icio hau. Etikia riu maroria thirikari kumathikiriria na guteaniriria ikinya riri. Nie media ndamwihoya uguo muhana ndio radio cianyu no tondu radio ri thikagiririo muno ni Ainoro ri korwo mwandumira ka video gaka kwa Ainoro konekane ndahe thirikari mweri ucio ndariki mitino ri thita na mbere na kung'ethera ahoi aria mekinyagia kianda giki nio cungiriirie thirikari kuoya ikinya na kuhinga ngurunga ici cia Kimonyo ikiuga ati mundu uria ugukorwo agicoka kuo ni agukorwo agitacukirio makinya ma watho. Ngiribotera Inoro TV kuma ngurunga-ini cia Kimonyo Gatundu ya mũhuro nie njitagwo Werũ wa Mwangi. Tukire ciĩgiĩ ũteti nake President Ruto nĩ ũrĩtie ang'ethanĩri ake gĩthurano-inĩ kĩnene twerekeire matige kũmaka kuona we ndarĩ aranjia kwarĩra ndama ciake cia gĩũteti. Oho agĩtetera thabarĩ ciake gũkũ bũrũri-inĩ akiuga ikoretwo irĩ cia gũthũrima tabarĩra itiganĩte cia ũkũria. Gĩtongo wa Mbui ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mwami Yesu itsomi ywe tigai kũgũra guoya no tene kuona ona ndiranjia kwarĩra ndama cia ũteti wa mwaka wa 2027. Iyo niyo mĩario ya President Ruto kũrĩa atongoria arĩa mena mũbango meciria kana methugunda magũkamũruta gĩtĩ-inĩ gĩthurano-inĩ twerekeire, akiuga thabarĩ ciake bũrũri-inĩ nĩ cia kĩwĩra. Sasa mimi nataka niwaambie wala wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema.
Siasa bado. Ama namna gani? Sasa munasema hii. Na siku tukianza siasa yenyewe si mutakimbia. Iguru waguo President Ruto nionekete kurarakwo ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, guku akimwerekeria migwi miruru thutha wa Kalonzo gutetia mubango wa kuhe arimi a igwa bonathi, akiuga bonathi ndibatie kuma kuri kigina gia thirikari. So ule mtu ya sijui katikati sijui watermelon ati anauliza maswali hiyo, kichwa yake ni mzuri kweli? Mkipima mkulima wa kahawa analipwa bonus, mkulima wa chai analipwa bonus, ati mkulima wa miwa akilipwa bonus, ati watu wanaanza kuuliza maswali. Hawa watu wametembelewa na shetani, na tuwaambie washindwe kabisa. Kalonzo ndanatigirwo hau, atongoria amwe noyo makimukirira na ciugo nditu ona makiria, ni kiria maugite kuu ni kunyarara aikari a ithwiro wa bururi, na makiria ma mothe kwagira kiene thahabu yao iria ni igwa. Sasa wewe ndugu yetu Kalonzo, why are you engaged in the negativity of negatively profiling people of this region? Why is it good for tea farmers to get bonus? Alafu unasema watu ya miwa wakipata bonus wanahongwa. Kwa kifupi tunauliza Kalonzo, pilipili usioila ya kuashia nini? Kiondo-ini giake kia mawega President Ruto aruguritie waki wa nyumba cia raithi, agakinyaniria utambia wa thitima matura-ini, waki wa thoko iguru wa tabarira ingi, guku agiukirira ene kandarathi aria makoretwo makigucia wira-ini. Na hii project iko na kizungumkuti kidogo, na contractor sasa nimemwambia na nimemwangalia macho, asipomaliza kazi hii kabla ya June atoke hapa aende achome makaa. President Ruto ekirite gaturumo icera riria abatithitie tari akiwira, ona gutuika rionekete kwambatiria ithimi cia uteti wa bururi ona makiria. Ramu Andu-ini ha Inooro TV njitagwo Gitonga wa boy arire Turahu hari uteti nake uri urari munini wa President Rigathi Gachagua nierite President William Ruto atige kuga ungumania niguo atumire mubango wa kumuhagura wambikwo oriri a Kenya mataukirwo wega no mungumania na nuremetwo wira gatagati ka weri. Arena gaikaro rurenda-ini rwa TikTok, Rigathi augite icera ria President gitaro-ini kia ithwiro ribatithitio tari ria gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere, indi ni andu a kaunti cia mwena ucio maraiyo mayo na ciraniro itagakinyanira niguo mamunyite mbaru. Wairwo wa Nyambura niaratariria. Gĩikaro-inĩ gĩa TikTok kĩrĩa kĩrehete hamwe makiria ma athikĩrĩria 10,000 kĩroko kĩa mũthenya wa aramithi, nĩkĩo ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ahũthĩrĩte kuga atĩ thirikari ĩgwĩte kĩgeranio gĩa kũgitĩra a Kenya nĩ ũndũ wa ũrĩa ciĩko cia ũgerani ngero ciongererekete bũrũri-inĩ. Criminal gangs that used to reign terror, against the people, and they are being brought to manage politics, disrupt meetings, cause mayhem, kill people, harm people, and this is being done by the state. Yet the state is the one that is supposed to protect the people. We are having a situation that is very laughable in this country, that our administration has sent policemen in Haiti to help the people of that country to fight criminal gangs. Yet the same government here in Kenya is funding and reviving criminal gangs to cause mayhem against the people of Kenya. Icera-inĩ rĩrĩa rĩbatithĩtio tarĩa gũkinyanĩria na kũiganania tabarĩra cia ũthii wa na mbere, nĩho President William Ruto na batuni yake maratenderirie itũmi iria ciacũngĩrĩirie Rigathi ahagũrwo, ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ President no ciĩgwatio aretherera thutha wa kũremwo nĩ wĩra. When you talk about corruption, the people of this country, including our grade 4 child, knows who is corrupt. You don't even to ask them who is corrupt in this country. When you talk about incompetence, the people of Kenya know who is incompetent. That is where we are as a country. That is sheer incompetence. If you ask people in 2 years what has happened in this country, that is sheer incompetence. So when you talk about people who are corrupt, people who are incompetent, just take the mirror, look at yourself, because the people of Kenya know better. They know exactly where we are. People are very intelligent. Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people
who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things. You want to give us lectures on how Kenya should go where? Iko wengine nasikia wakisema ati Ruto must go. Go where? Nikirudi huko niwaambie watu wa Luanda mumesema Ruto must go on. Rigathi anyitirire ati icera ria ithũĩro ria bũrũri rĩtirĩ na itata ona rĩmwe rĩa ũthii wa na mbere, ĩndĩ nĩ rĩa kwarĩra ndama cia ũteti na njĩra ya kũgeria kuha makĩria ma kura mirioni 2 iria cikoragwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ thutha wa kĩrĩma kũhana ta kiumũkanĩtwo na ũtongoria wa William Ruto. He was here in church every Sunday. He was in every village. He knew every road by name. Now he's disappeared because the people of here have known him. They have known that all those things he told us were not true. They were lies. And he cheated us and he conned us. So I want to tell the people of Western Kenya to be careful. We have seen that script before. What is happening is what happened to Mount Kenya region. So he is 6 days, 7 days in Western, promising this, promising that. Nothing will come out of it. Gĩikaro gĩkĩ gĩa TikTok o rĩngĩ gĩcorete ũritũ ũrĩa ũgũkuo nĩ nenda cia ũkinyanĩria mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ ũhoti wacio kũgomithania andũ aingĩ kuma ng'ongo na ng'ongo ihinda-inĩ o rĩothe mũthenya na ũtukũ, mũteti ategũtinda akiumagara, no na makĩria thogora wa mũcemanio ũracoka thĩ na njĩra nene tondũ matharaita ma mĩcemanio teno no thimũ na internet. Igũrũ rĩa ũguo, mũgarũ na mĩcemanio ya tene ciikaro-inĩ cia nenda, athikĩrĩria marĩ na ũhoti wa kũũria ciũria. How will you get the trust back from the mass as far as security is concerned? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Abunge Oscar Sudi, Farah Maalim na Dan Wanyama nĩ gatagatĩ ka abunge arĩa marathuthurio nĩ komishoni ya ũrũmwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC igũrũ rĩgiĩ mĩario ya ũcogeri ngũĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ umĩrĩtie hĩndĩ ya komishoni ĩno kũheana ndũmĩrĩri yayo ĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, mũno makĩria marĩa maroneka ta mangĩthoga thayũ wa bũrũri. Anne Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Mwena wa Naivasha kuria komishoni ĩno ĩheanĩire ndũmĩrĩri thutha wa kũgĩa na gĩikaro, komishona wa rũhonge rwa ũrũmwe na ũiguithania NCIC wa Mbũi Nyũtũ augĩte gatagatĩ ka abunge makĩria ma 10 arĩa marathuthurio nĩ komishoni ĩno nĩ ũndũ wa mĩario ya ũcogeri wa ngũĩ, riboti cia mwao cia gũthuthurio nĩ ndĩku na makendekithia makinya ma kũmaikia ngono nĩguo macoke mahingũrĩrwo thitango. Twĩna ateti aingĩ mũno, actually ni more than 10. Twina Dan Wanyama, twina Farah Maalim, twina Oscar Sudi, twina atongoria aingĩ mũno tũrarũmĩrĩra arĩa makoretwo makĩaria ciugo cia gũcogera ngũĩ bũrũri-inĩ ũyũ, na ũthuthuria nĩ ũthiĩte na mbere, no na ingĩ nĩ irĩkĩte completion, nĩ ũthuthuria nĩ ũrĩkĩte na tũgahe DCI nĩgetha meke the next step nĩyo arrest na charging ya criminals yaya. Na DCI magikinyukia ikinya riu ria gwika arrest na mama charge, DPP nayo imakinye igoti-inĩ matuĩke gukorwo na prosecution, no tuone tuthiĩte kabere. Komishoni ĩno kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wayo Samuel Kobia yugĩte nĩ mamakĩtio nĩ mũtugo wa gũcokereria kwa ikundi ngananie iria ugĩte marĩ ta komishoni ya kũmũrĩka maũndũ megiĩ thayũ nĩ ũndũ ũbatiĩ kũmũrĩkwo na ndurumeni. NCIC undertook conflict hotspots mapping, which was a study whose finding indicated resurgence of organized criminal gangs, which has become a serious concern, with these groups increasingly active in various counties across the country. Oho komishoni ĩno nĩ kũmithĩtie ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate iria ikoretwo ciakĩrĩirio ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga arĩa manyitwo mekĩte mahĩtia ikinya rĩrĩa rĩbatiĩ nĩ rĩrĩa riumanĩte na watho. Ũranyitwo mĩgwate
tondu tondu andu aya matioi mangi ni atia wikite kiwatho-ini na ni uhoro wa ku intimidate andu ni undu wa kumakirithia. Ihinda ria ciumia ciganona gukoretwo na njikaikanĩrio ya mĩario kuma kũrĩ ateti a mĩahũ ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa commission ĩno ya NCIC yugĩte nĩ ũrathondeka rĩera rĩa guoya na hahũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ. Nake munini wa president Kithure Kindiki augite gatiba ni itikiritie Mukenya oro wothe kwaria ciĩgiĩ uteti ihinda rĩa kinya ndiretire ihinda rĩa uteti kuona a Kenya ni mekwa kugunĩka na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Augite ihinda nĩ kũrĩ na thirikari ĩrĩa ĩrĩho na yagĩrĩire gũtĩo nĩguo ĩhote gũkinyanĩria motungata kũrĩ a Kenya. Ikuo wa Boshi nĩ aratarĩria. Yeria na ikaria Taita Taveta mũciĩ gwake mwena wa Karen. Kindiki augite nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ kuona bũrũri ũrarĩ na ihinda iritũ rĩa gwĩcokanĩrĩria kuma bũrũri wahutio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Today, banks which were not lending to businesses, more business people now can access credit because when the central bank rate was high, all banks were only giving credit to government. Yathi wa kuhura uteti ndi kwa ihinda rĩrĩ na ihinda rĩa Wanjiku kũrutĩrwo wĩra kuona kũrĩ na thirikari ĩrĩ gĩtĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ndeto ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ Kimani wa Ichung'wa. Demokrasia inakubalia wananchi kubishana ama kutofautiana wakati wa uchaguzi. Wakati wa uchaguzi ukiisha, nchi zote ambazo zimepiga hatua ya maendeleo, wananchi wote wanaweka siasa, campaign, mabishano kando. Jaribu kuwekea baba mitego, wewe utapata umejitega mwenyewe. Mtu akanikasirikia, nikamwambia mimi ndugu yangu nakusaidia. Waachana na hii kazi ya mitego. Waachana na hii siasa ya ukabila. Tukisema tuongee mambo ya mlima kutoka asubuhi mpaka jioni, wewe hujui kitu kingine ni mlima. Naibu wa rais, wewe kuwa naibu wa rais wa Kenya, usikuwe naibu wa rais wa mlima. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi akioneka gũthama kambĩ-inĩ ya ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua na kũingĩra kambĩ-inĩ ya Kindiki. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Gikuwa na riboti yo toba tuikire ukinya hau tukinyite ona tũcokererie ntukumenyithia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio. Tũcokereria maabitha atandatu a rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa iria rĩa Naikuru nĩ maikĩtio ngono na kũhingĩrwo nĩ maabitha a DCI thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kũrũmĩrĩra kũnyitwo na kũũra kwa mũtegi ũmwe wa thamaki ũĩkaine ta Brian Odhiambo ũrĩa waikirio ngono mũthĩ wa Jumamothi na gũkinya rĩu ndarĩ aramenyeka kũrĩa arĩ. Ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa DCI gĩcigo-inĩ kĩu Samuel Ngeiwa. Riboti ĩno ĩgĩũka rĩrĩ aikaria matũra ma Manyani, Lakeview, Flamingo na Kimathi matinda makĩhũmania na maabitha a ũgitĩri makĩenda kũnengerwo mwanake ũcio tũrĩa Robert Maina aratarĩria kuma Naikuru. Ngucanio ya makiria ma mathaa manana gatagata-inĩ ka aikaria matũra ma Manyani, Lakeview na Flamingo Kimathi nĩyo yatinda ũmũthĩ. Aikari gũkũ makĩrũrũngana na kũng'ethanĩra na maabitha a ũgitĩri kũrũmĩrĩra gũikio ngono na kũũra kwa Brian Odhiambo, mũtegi wa thamaki wa mĩaka 31 na ũrĩa waikirio ngono tarĩki 18 mweri ũyũ wa mwambĩrĩrio. Tuna mambo na gava, tunataka tu watupatie mtu wetu Brian, si tutulie. Watupatie mtu mwili ya Brian, si tutulie. Wanatuchapa mpaka risasi, wanatuchapa na risasi tukitafuta Brian. Hawa watu wanatunyanyasa sana.
Sisi hatuibi. Tunawalipa kwanza pesa. Na tukishawalipa wanatugeuka. Wanatupiga kama unyama. Muingĩ ũyũ ũgĩtoria magana ma maabithaa ũgitĩri arĩa mauma birigiceni-inĩ ya kũng'ethanĩra nao na kũingĩra nginyagia rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa iria rĩa Naikuru na kũmundia mwaki makĩhĩta mĩrũrũngano ĩno ĩgũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa Brian Odhiambo akarekererio. Tumechoma park juu ya vitu ambazo wanatufanyia, kutushika huko ndani, kutupiga, kutudhulumu, na hakuna makosa tumefanya. Vitu mingi sana wanatufanyia. Hata kama Brian waliuawa, mpaka sasa sisi tusipomuona pato tutachoma mpaka hiki mpaka ishe. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa wĩingĩrire mũthĩ wa gatano kĩrũmanĩrĩrio na gũtiga arutwo wa thukuru wa thekondarĩ wa Kĩmathi mahatĩkĩtwo nĩ ndogo ya gũita maithori na gũcũngĩrĩria gũtharara kwa mathomo thutha wa amwe ya arutwo gũtorio na kũguthũkio thibitarĩ. Wind made the tear gas to throw to the school, which so many kids fainted. We managed to salvage some, and I saw some KTN citizen cars trying to salvage some kids, but so far things still are not under control, but we hope all will be well. You are a candidate. It's okay. Hata kama wewe ni candidate sahihi, kitu yenye imefanyika inatendeka. Na ni vizuri tujikubali. Imetendeka lakini tumesaidika. Si ndio? Si daktari ametuona. Maya marahanĩka rĩrĩ family ya Brian Odhiambo ĩthiĩte na mbere na gũikara na kĩeha ĩtekũmenya kũrĩa mwana wao arĩ. O rĩrĩ nake Eliud Ochieng, mwanake wa mĩaka 22 arahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 thutha wake kũrathwo mũthenya wa iyo arĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Anaitwa Brian. Tumemtafuta, tumemkosa. Tunajaribu kuambia tupe mwili, wamekataa. Wamekataa, wameficha mwili, na si mara ya kwanza. Wamefanya hivyo hii ni mara ya pili wakipoteza mwili ya pili. Sasa sisi tumechoka. Tunataka tu kufikia kesho hawa watu watusaidie tu, watupe hiyo mwili, si tuende tuzike na amani. Alikuwa amepigwa sana to an extent hangeweza hata kusimama, kwa sababu hata wao kumweka kwenye gari walimbebania kwa kumvuta mikono na miguu, kumuinua juu na kwenda kumtupa ndani ya gari. Walikuwa namvuta, wakimvuta, wakimpeleka kwenye gari. Kwa hivyo mambo ya kuambiwa ameshikwa na baada ya dakika 20 hata amepata nguvu ya kuweza kukimbia, haiwezekani kuwa alikimbia. Sisi hatutakubaliana na reason kama hiyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Lakeview icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tukiuma mwena ũcio wa Naikuru, igoti inene nĩrĩteanĩirie ihoya rĩa mũnene wa borithi na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa DCI rĩrĩa maraikĩte igoti-inĩ makĩenda kweherio cira-inĩ wa anake atatũ arĩa manyitirwo mĩgwate itũũra-inĩ rĩa Mlolongo mweri mũhĩtũku. Douglas Kanja na Amin Mohamed arĩa mathĩtwo gwĩkinya igoti-inĩ tarĩki 30 kiumia twerekeire gũcokia ciũria cia kũrĩa anake aya marenda igoti rĩmeherie cira-inĩ ũyũ, makiuga matiakuruhanirio ũrĩa kwagĩrĩire. Mũcirithania Chacha Mwita ona kũhana ũguo erĩte acio erĩ atĩ nĩmamenyithirio atĩ nĩmagwetetwo thĩinĩ wa cira ũyũ na njĩra ya marũa na ũguo marĩ na ciũria cia gũcokia. Igoti rĩrenda Kanja na Amin mekinya igoti-inĩ gũtarĩria kũrĩa Julius Mutumwa, Martin Mwau na Kalani Muema marĩ kuma rĩrĩa manyitirwo mĩgwate mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku nĩ maabithaa kana andũ mekũoyagĩrwo gũkorwo marĩ maabithaa a borithi. Hongana kwa ministry ya wĩra na ũigĩrĩrĩki wa kũrũmbũiya mũingĩ mũbango-inĩ wa Inua Jamii nĩ rugũrĩtie mũtaratara wa kũrĩha andũ akũrũ na arĩa marĩ na mawathe mbeca ciao kũgerera thimũ ciao cia moko. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wĩra Joseph Motari, mũbango ũyũ ũkĩte nĩguo kũnyihĩria andũ milioni 1.8 thabarĩ cia gũthiĩ kũgĩra ciringi 2,000 iria makoretwo makĩheo o mweri nĩ thirikari kũhetũkĩra bengi amu rĩu marĩ ciamũkagĩra thimũ-inĩ ciao. Thutha wa mũbango wa mageria ma marĩhi maya ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio kaunti-inĩ cia Murang'a na Marsabit, thirikari yugĩte tũgĩkinya mũthia-inĩ wa mweri twerekeire wa kerĩ mũbango ũyũ ũgũkorwo ũgĩtabanio kaunti-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Wahakikisha kwamba tumewalipa kwa njia ambayo ni nafuu zaidi, na njia ambayo ni nafuu zaidi kwa kwetu na kulingana na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya His Excellency Dr. William Samoei Ruto ambayo anatuguide kwa ukaribu sana, ni kwamba tuwalipe
katika ile M-Pesa. So mtu akitoka pale karibu mahali yako katika ile village atembee kwenda kwa Safaricom M-Pesa agent, anapata hizo fedha zake na anarudi nyumbani. Turoiga andu aria othe mena line cia thimu meyandikithitie twatuika ni kuriha meguthio harehe M-Pesa agent. No andu aria matari na line cia thimu turoiga no mathie ona twariha mbeca ni mekuheo mbeca ciao na mandikithio line nigetha tugithie mieri iyo ingi marihuthagira thimu icio kwamukira mbeca ciao. Tugotware kuria Mathira kaunti-ini ya Nyeri, arutani anene mathukuru-ini ma secondary ma Koinukwo gicigo-ini kia ubunge kia Mathira ni moritie thirikari kwihika na kurekereria kigina kia arutwo kuona mathukuru maya ni manjiriirie kuigua maruru ma gukorwo matari na mbeca. Ritana riri riukite thikũ 5 tu thutha minister wa kigina John Mbadi kwirira arutani ya kurekererio gwa ciringi bilioni 28 cia mathukuru maya kiumia giki. Idi undu ucio gukinya riu nduri urakinyanira. Kamau wa Mwangi ni anairie na arutani ucio na gutohareria riboti ino. Mucemani-ini wa kwarira mitaratara ya gukuria githomo mathukuru-ini ma secondary ma Koinukwo gicigo-ini bunge kia Mathira ni kuo ritana riri riikeirio. Arutani anene mathukuru-ini maya magikayana kuga ni mambeirie kugera moritu ni gucererwo gwa kigina kiu. Na kuria turugamite muno mwena-ini wa mishara kuriha thitima na mai. Those are our main challenges na kaingi affecta kuria tutari na capitation in good time. When it comes on time, it really assists us. It is the one that will assist us to pay the workers in school, the alumni that through it we do some other developments. Maroria thirikari kuhika kuikia kiraniro gia kurekereria ciringi bilioni 28 kuri mathukuru macio. But what I've learned is that the government always keeps its promise. Koguo twe hopeful tomorrow is Friday, it will hit our accounts. Na nitugutigirira ati mbeca icio ni ciarekererio tondu niona ndariha ciakwa tijiganu guthomithia na guikaria ciana icio cukuru uguo tugutindika ministry ya githomo na nigetha mbeca icio marekererio. Mucemani-ini uyu uria guthaganitio ni mubunge wa Mathira Eric wa Mumbi no umurikite uria kigina kia basari kuma wabici yake gikunyita itemi kunyitirira mathukuru maya. Tariu hindi no hita mbeca cia cerero hanini cia capitation twina mbeca ta icio ni cituthaithagia guthiaga na mbere na maundu nigetha ciuria cioka twakorwo mwana ni arikara thukuru gutiri mwana uraigatwo ni undu wa bithi. Ni undu wa kawaida mbeca kudelay ona muciari ni adelayaga kurora bangite mbeca ici ringi guoka murimu kana guoka undu wa naihenya agatumira mbeca icio. No ni mbeca iria tukihikira kuma Nairobi iradelay na riu koguo ndi haha nigetha riu ngirihe mbeca tondu ni irokire na nigetha ciana ciakwa igithii na mbere na guthoma na ndikuona ta ingigikurucifayo ni gucererwo na wiki igiri kuri hafithi. Arutwo 4,000 mathukuru-ini 29 ma Koinukwo nio magunikaga na mutaratara uyu. Andu-ini ha Inooro TV kuma Mathira kaunti-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi. Thirikari kuhitukirwo nyitaniro wa ministry cia githomo na ugima wa mwiri ni ruguritie wandikithia wa arutwo mubango-ini wa urigiti wa SHA mihang'o iria igukinyanirio mathukuru-ini matiganite bururi-ini. Urugoria wa mihang'o ino ukinyanirio gicigo-ini kia Likoni kaunti-ini ya Mombatha ugitelefoni minister wa githomo Julius Ogamba hamwe na mutari wa president maundu-ini megie utonga wa bururi Moses Kuria. Mogaro na mubango wa nahau kabere wa Edu Afya wa NHIF uria wagunaga arutwo a secondary tu mubango uyu wa Taifa Care Express ukugiritania ginya arutwo a thukuru cia muthingi. Henceforth, our learners will be entitled to regular health screenings, vaccinations, and hygiene promotion. Through this, the program aims to reduce poverty by lowering healthcare costs and improving children's academic outcomes for a bright future. On behalf of the Ministry of Education, I therefore wish to urge all parents to enroll their children as their dependents in the Taifa Care membership beginning today, and not only in Mombasa County, but also in all counties. Akenya nao ni moretio guthingata utheru wa gikiro kia iguru niguo kurigiriria gutamba kwa murimu wa mpox uria riu wandikithitie andu 36 thiini wa kaunti 12 kuma riria waingirire guku bururi-ini. Thirikari igithii na mbere na kuga ni ikiriire mibango ya gwethana na njanjo ya murimu ucio.
Akiaria hende ya gĩikaro na nyitite rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte mũrimũ ũyũ ũigĩte mũingĩ wa Kenya na mabũrũri tũrigainie hatĩka-inĩ, no thirikari nĩ ĩkĩrĩire mĩtaratara mĩrũmu ya kũnyihia mĩeke ya gũtamba kwaguo. Ona kũhana ũguo kaunti ya Naikuru nĩ ĩtongoretie ĩna andũ 10 arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ, gũkũ kaunti ya Mombatha ĩkĩrũmĩrĩra na arwaru 8. Nakuru seems to be a very unique county, and it's like the apex, the meeting point of very many other people coming from different counties. If you have an entry from Malaba, you have to pass through Nakuru. If you have an entry from right from Uasin Gishu, that road, the meeting point is Nakuru. You're coming from Mombasa all the way through Nairobi, you pass through Nakuru, and hence you can see the number of cases are quite high. The Ministry of Health can set up mobile health clinics or provide accessible resources to major stops where drivers stop. These clinics could offer on-site vaccinations in case there is, screens and health consultations, making it easier for drivers to stay healthy and seek timely care when needed. Mpox has not only impacted individuals and families, but also exposed the vulnerabilities in the healthcare systems, underscoring the importance of sustained investments in preparedness and response across the whole region. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩari Badilisha nĩ ũrĩtie thirikari nene kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa eranĩire nĩguo kũrĩkia mwako wa rũhonge rwa thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Karau. Akiaria hĩndĩ ya icera rĩa gũthũrima mwako ũcio ũrĩa ũĩkaine ta Mashujaa Complex, Gavana Badilisha augĩte thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 1 mwako-inĩ ũcio, no ciringi milioni 500 iria thirikari nene yeranĩire itirĩ ciarekererio gũkinya rĩu. Wona mwako ũcio warĩka, kaunti ya Nyandarua ĩtanyĩtwo gũkorwo na thibitarĩ ya mbere ya gĩkĩro kĩa level 6, ũguo kũgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Rũhonge rũu rwa ngorofa 5 rũgũkorwo na marĩrĩ 500 kũrĩa 144 gatagatĩ kamo mekwamũrĩrwo atumia arĩa maheo ciana 12 ma ICU na 10 ma HDU thieta gatagatĩ ka motungata mangĩ. No nĩ tũrahoya tũra twarĩkanire na thirikari nene mahote gũtũhe support yao nĩgetha project ĩno to nĩ level 5 na thibitarĩ cia level 5 county itingĩhota gwaka cicika. Nĩ tũrahoya ũteithio ũcio ko no ũke nĩgetha tũhote gwĩkĩra facilities kũu thĩinĩ na tũkĩhote kũnengera wananchi a Nyandarua thibitarĩ yao. Tukima kũu Nyandarua tũmbe tũikĩrio na twacokereria tũkũmenyithie riboti iria ingĩ tũrĩ nacio. Tukumenyithia iharo-inĩ ũrĩa maũndũ marĩa gariũra Kenya nĩ ĩtirihĩte ngucanio cia mbeũ njĩthĩ cia tennis cia gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro na ngoga 3 cia thahabu. Mũthaki Jeff Hesbon Okuku niwe kana atũririe mũthaki wa kuma Burundi Francis Birehe na seti 6-1 6-1 gĩkĩro-inĩ kĩa athaki a thĩ wa mĩaka 16 na Kechantai Nyimbazazi wa Burundi arĩkia na seti 6-4 6-2 na kũhota thahabu mwena wa airĩtu ũkũrũ wa mĩaka rungu rwa mĩaka 14. Felicia nake atoria Omo Burundi na seti 3-1. This one is too difficult, so you have to find a way and a solution. The game was easy. I was trying to finish the points early and to take charge in the match. So me and my coaches have really been working on my spin of my ball and my forehand and my serve.
So then like it really paid off, and my backhand, they said my backhand's already really good, so then we just need to like perfect it. Tennis is quite a sport that is very dynamic. Players are improving, and today Kenya has proved that they are coming up and then to win the trophy. And the takeaway also of this event is we are having players that can be competing very well at the AGC, at the Junior Championship. Airetu thukuru wa Kinare Girls makinanio Kinare Forest magatungana na Mwea Queens ngucanio ya mbere muthenya wa rucio garagano-ini cia Bingwa Fest cia Gonya iria igathakwo kiharo-ini gia Kinoru. Ino iri raundi ya mbere. Nao Murang'a Roads matungane na Karatina University na cio Nyarari University wa Chuka mathake na Meru University. Raudini ya kere Kinare makang'ethania na Chuka University. Nao Tharaka Nithi mathake na airetu a Karatina. Nyanaka cia Kemu ikambĩka ici makionana na Tharaka Nithi University mbere ya gũtũngana na Karumo ngucanio-inĩ ya keri. Ngucanio igatirihwo muthenya wa Kiumia. Tũgũtware Jeff